Miaka ya nahau kabere tĩri bũrũri-inĩ waihũrĩte ũnoru na ũhoti wa kũhũnia mamirioni ma Akenya, mahiũ nyamũ cia gĩthaka na ciũmbe ingĩ nyingĩ. No thutha wa gũthũkangio, kũhũthĩrwo ũru kwa ihinda iraya ũtekũhumũka rĩu tĩri nĩ ũrwarĩte. Na kũrĩa Kitale mwena wa Trans Nzoia, mĩgũnda yambĩrĩirie yarutaga 60 ngonia per acre. Rĩu ĩkinyĩte 15, 20, ona ũkiuga 25 nĩ ngai. Nĩ igũthaine mũno kinya 25. Rĩu tureyũria atĩ nĩ hatũthiĩte nĩ hatũgwĩrĩire. Na ũrĩ hatĩka-inĩ nene kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩmerera Ndagĩtarĩ Haron Warũĩ. Tukauga tĩri ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũmũ, tĩri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũriku, ũkĩrĩte sentimita 30 gũthiĩ na thĩ. Na nĩguo ona tĩri ũthiĩ ũgathondeka kĩndũ gĩtagwo hard pan, nĩguo tũkahũthĩra chisel kũũtarũra. Tondũ mũndũ tũkorwo tũkĩrĩma tũkaũ compact mũno, ũkaga rĩera na ũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo porosity. Tĩri ũgakorwo nĩ tĩri mũmũ. Turauga kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata mũno, tĩri witũ ndũgakorwo wĩ mũmũ. Ũyũ nĩguo tuga the structure of the physics of the soil. Ũkorwo wĩ mũriku. Koguo hĩndĩ ciothe ũrarĩma mũgũnda waku ũkona tĩri ũcio nĩ mũriku, nĩ kuga tĩri ũcio nĩ ũkũhota gũkĩria maĩ, nĩ ũkũhota kũiga maĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna rĩera, nĩguo rĩera rĩu maũndũ macio mothe ma oxygen rĩ, mahote gũteithia gũkũra kĩrĩa twĩtaga tũgunyũ na biology ya tĩri ũcio. Kwĩ bacteria, kwĩ mbuu tũciĩtaga fungi, the hyphae, kũrĩ nematodes, tũmaũndũ tũingĩ tũkoragwo nĩ tũteithagia mũno tĩri kũhota kũdecompose mahuti marĩa maumaga nja, marĩa marĩa tũrekĩra kũu, ma leftover, the residues cia mĩmera ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgetha, na yothe ĩgabutha. Ona yabutha rĩ, ĩgateithia tĩri ũcio gũcoka harĩa tũuga kũũhũthia. Oigĩte gĩtũmi kĩnene gĩa tĩri ũyũ kũrwo nĩ ũnoru waguo nĩ ũtemi wa mĩtĩ, ithaka na ũrĩmi hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na ihumo cia maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makĩria ma kilo 26,000 cia tĩri gũthereragio oro mwaka. Hĩndĩ ĩrĩa weheria tĩri ũyũ rĩ, wahĩnjia mũgũnda waku, to tĩri ũyũ nĩ top soil na nĩ waweheria. Na ndũragĩka mulching atĩ wĩna mahuti maingĩ ũra turn into soil. Rĩu we no kũhĩnjia ũrahĩnjia kĩ mũgũnda waku. In the final analysis nĩ ũkaremwo ona kwĩhe irio we. Na wagĩkinya hau rĩ, nĩ serikali saidia. Andũ arĩa tũiguaga hingo ciothe TV-inĩ, serikali saidia. Maheo mũhuko ũmwe wa kĩ? Wa mũtu. Ũguo nĩguo tũkwenda Gĩkũyũ gitũ. Rekei tũrere mĩgũnda itũ ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa tĩri gũthererio njũĩ nyingĩ ikoretwo na maĩ mena rangi wa tĩri. Profesa Karanja Njoroge kuma gĩkundi gĩa Friends of Karura akiuga tĩri ũyũ ũrĩkagĩrĩria kũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo. Maumĩte kũrĩa tũrarĩma na gũkũ rũgongo, Kabuku, o ũguo ndakwĩra rũĩ rũrũ rũthiĩte rwa Karura, rũgereire o Karura gothe nginya Kanyũngũ. Andũ acio mararĩma, makarĩma nginya rũĩ-inĩ, ũyũ nĩ tĩri wao. Maraũikũrũkia ũthiĩ Mombasa, na kũrĩa Ocean gũtirĩ thamaki etereire tĩri ũrĩkũ. Rĩu ndikĩũĩ mũraheana tĩri wanyu. Nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ, arĩmi nĩ morĩtio kwaga gũtheragia mĩgũnda yao kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na ihumo ingĩ cia maĩ. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩma nginya maĩ-inĩ. Wagĩrĩirwo nĩ ũkarĩma ona okorwo nĩ ndũma ũrarĩma, ũkeheria tũmaĩ tũgagĩthiĩ kũrĩa ndũma-inĩ, no rũĩ rũgakorwo rũtarakua tĩri. Ũcio nĩguo ũrĩmi mũthaka na mwega. Nĩ kwĩra tũgũkĩra Gĩkũyũ aitũ, tigai gũte kĩrĩa kĩramũguna. Ũyũ nĩ tĩri wanyu ũraikũrũkio kĩ? Mombatha. Mwena wake Ndagĩtarĩ Haron Warũĩ oigĩte ũhũthĩri wa bataraitha ĩrĩ na thumu mũkĩrĩku ĩthiĩte na mbere na kũraga wagĩrĩru wa tĩri. Gĩcunjĩ kĩa 63% harĩ igana kĩa mĩgũnda ya ũrĩmi ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũrũrũ, na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa tĩri gĩkĩaga indo cia bata ta phosphorus. Tũhote kũrehe mborera uma nja tũkamĩcokia mũgũnda kuma manyua cia ng'ombe iria tũraiga, ngũrwe, ngũkũ ciothe tũcirehe thĩinĩ, tũtige kũrora atĩ no tũreire fertilizer nĩguo ĩteithie tĩri ũyũ. Na mũririkane tĩri witũ bũrũri ũyũ nĩ very acidic. Organic water nĩ thĩ wa 5%, which is very sad. Ingĩ yarũgamĩrĩra 4, ona kũnyita ĩyo 1% nĩ thĩna. Na twagĩrĩirwo tũkinye 5. 5 ũronekana na mĩtitũ-inĩ, kũu nĩ kũndũ mĩtitũ nayo ĩrengetwo mũno. Na nĩ kũndũ marahanyũka kũrĩma. Na ũrĩa tuonete andũ marathiĩ season cigana? 3. Ona nĩ mambĩrĩirie gũtwĩra atĩrĩrĩ, marauga na Gĩkũyũ kũreka mũgũnda ũhũmũke. Tondũ nĩ mũnogu. Na nĩ moĩ arĩmi marakwĩra mataru andũ aru mũrutithĩragia nao marĩmaga nyanya, marauga mĩgũnda yao nĩ mĩnogu. Tondũ marĩmĩte mũno kũmine nutrients atĩ mareke ũhũmũke nĩguo wĩke atĩa ũcokeria rutu mbere yarĩho. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ ũrĩmi wa mũmera mũthemba ũmwe kwa ihinda iraya na kwaga gwĩtĩkĩria tĩri ũhumũke. Kuma tene mũrĩmi
Mugikuyu na andu aria angi afu community ringi cia bururi uyu nduriri icio ingi ithui twari andu mari arimi no ria twari magari tweka kindu tugitaga sustainable agriculture. Our local indeed traditional practices were very sustainable. Tutiarema mumea umwe riria mukoroni okireri agitwira igira magitaga suitability in terms of agroecological zone bururi ugithunwo wambiriria kuria mwena wa western ri tukirwa mareri magacukari tugigiuka uguo tukirwa guku ni kwa mbembe mwena wa Kitale tugiuka Kericho tukirwa guku ni kwa macani tugigiuka uguo tukirwa guku ni kwa ngano guku ni kwa mbembe weyoka mwena wa kahua mwena wa macani neno ni only the 20% hari 20 kwa igana uku nikwo tugitaga arable land tugeterere uhoti witu wa gutuheirio kuma kuri mugunda tukirora mugunda tari wa biashara peke yake ni korohora gwa tiri akenya mari ugwatine wa kugumirwo ni ngaragu ataramu makiuria arimi na anyitite mikoyokia urimi wa kimerera tuhanite alternative inputs irio ngihuthe nigo ndukahuthire dawa cia kuragaria cia gwika uhote ku avoid dawa icio kana gutigana nacio ungihota nigo ikuhe dawa iria cirateithia cirateithia ugima waku wa mwiri ugima wa tiri na mazingira citiroraga njuki ni irateithia njuki tonjiki ni iteithagia muno pollination gwi arimi etu ni moyo uguo. Kameme TV tabarira ya maria maturigiceirie ngikuhe uhoro gitau wa Wanjiku.